wa Ngai TV. Archbishop John Githire wa makanitha mothe ma Theophilus handũ hothe thĩ ya Roma nĩ arakunyita ũgeni kiumia gĩkĩ tarĩki 18 igongona-inĩ rĩrĩa mahoya ma kũregana na mĩtino ya barabara. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo, tweiga harĩwe mũrĩithi ũrĩ tha, tũmenyete nĩwe ũgũtũmenyerera, tũtikae gũkinyĩrwo nĩ moko maya matũnyitaga mĩgwate, tũtikae gũkinyĩrwo nĩ moko maya matũthinĩkanagia, tũtikae gũkinyĩrwo nĩ moko maya maitaga indo njũru makinya-inĩ maitũ. Nĩ ũgoka tũnyitanĩre tũregane na mĩoyo ya andũ aitũ oro hamwe na ciana citũ. Twambararia moko maitũ na igũrũ twakwĩra Ngai nĩ thengio nĩ gũtũguũrĩria. Twambararia moko maitũ na igũrũ twakwĩra nĩ thengio nĩ tondũ wa gũtũhithũrĩria hitho. Atĩ to ũguo tu tũreciria na tũtikona mũtũrĩre-inĩ wa thukuru, no tuone nginya mũtũrĩre-inĩ wa ihiko cia ciana ici. Igongona rĩrĩ rĩkambĩrĩria thaa 1 cia rũcinĩ gũthiĩ na mbere. Tũkooparĩti na roho waku mũtheru, wendo tukanaga na arĩa akuũ tondũ wĩ Ngai wa arĩa me muoyo. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Ririkana nĩ kiumia gĩkĩ tarĩki 18 kũrĩa kanitha-inĩ wa Theophilus Njotha-inĩ, Ngomongo, Marurui along Northern Bypass. Tuohore mũrĩithi mwega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ngai arokũmenyerera ũkĩharĩria gũka. Thĩinĩ wa thama 33 mweri wa 14 ĩkuga atĩrĩrĩ, nake Jehova akĩmwĩra atĩrĩ, niĩ mwene nĩ niĩ ngũtwarana nawe na nĩ ngatũma muone ũhurũko. Kũhoya Ngai nĩ gwĩkĩra wĩtĩkio witũ hinya na gũgatũma ũrata witũ nake wongerereke. We wĩ Ngai nĩ thengio nĩ gũtũhe ũũgĩ na ũmenyo wa kũhota kũhũthĩra thakame theru ya Gatũrũme, thakame ĩrĩa ĩtoragia ndamathia na andũ ake, thakame ĩrĩa ĩtoragia Saitani na andũ ake, thakame ĩrĩa ĩtoragia mũcukani na andũ ake. Ndahoya ũtugi wa matu-inĩ ũrĩa ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Ndahoya tha ciaku Mwathani cinginyĩrĩre na ũhe roho wa ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku, na nĩgetha Ngai kĩgongona kĩa makanitha waku ũikare ũrĩa ũrenda mahinda ma marigĩrĩrio. Nĩngũkania thĩ ĩno ũhoi wa mĩhianano, nĩngũkania thĩ ĩno mawaganu, ndĩmamenyithie gũtirĩ Ngai ũngĩ tiga we. Na nĩkĩo tabarĩra ya mahoya ma hwaĩ-inĩ ĩhaha nĩ ũndũ waku we mũtwĩroreri. Wĩ karibu sana thĩinĩ wa mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ, na wĩ karibu sana thĩinĩ wa ũtungata-inĩ ũrĩa tũhetwo niĩ nawe nĩ Mwathani, nĩgetha tũmũtungatĩre, tũmũgocithie na tũmũtĩithie. Haha tũrĩrikaga mahoya-inĩ na oroho kiugo-inĩ kĩa Ngai, nĩ amu nĩ gũkorwo mahoya nĩ matũteithagia kũgĩa na ũgima mwega wa meciria na wa ngoro. Nĩ kũrĩ andũ momĩirwo nĩ ũthiũ wa Ngai, ona irio matingĩhoera hamwe, ona mahoya marara salama matingĩhoya hamwe. Nĩ ahunjia mena thũmbĩ iria nene iria twĩkagĩra thaka ndune. Ũtheri wa tawa naguo ndũgacoka gũthera thĩinĩ waku onarĩ. Onaguo mũgambo wa mũhikania na wa mũhiki ndũgacoka kũiguo thĩinĩ waku onarĩ. Amu ahũri biacara aku nĩo mararĩ anene a thĩ, amu ndũrĩrĩ ciothe nĩ irahĩtithagio nĩ mĩthaiga yaku. Githĩ inyuĩ ti inyuĩ ciana iria ciagararaga watho na rũciaro rũhenanie? Ciana iria ciagararaga watho na rũciaro rũhenanie. Ũhoro wa maheni ũgatherema mũno, ũhoro wa waganu ũkaingĩha mũno. No ũyũ Ngai nĩetereire kuona, tondũ maandĩko maroiga njokererai na niĩ nĩngamũcokerera. Njokererai na niĩ nĩngamũcokerera.
nyitanagira na Archbishop John Githiri o amombererio nginyagia wa gatano wona cihanda thaa 2 cia hwaini twirute maya na mange maingi ni o guku mitambo-ini ya Theophilus TV murata wa Ngai. Eno ni Murata wa Ngai TV. Mumenye na ngoro ati kigongona nikio kirutaga andu aria nene na aria nini ukombo-ini wa mehia na giakagwo bururi-ini wikirikaniro kigongona gitumaga andu moime ukombo-ini riria makaira Ngai mamung'etheire muthĩnjĩri ũrĩa watũire bũrũri wa Kanani niwe waũrathimire na akĩwambũra Iburahĩmu akĩrwo nĩ Jehova thiagake githĩnjĩro kũu thĩ ĩyo yarĩ irathimo kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Rĩrĩa Jakubu atũire kwa Labani nĩerirwo nĩ Ngai ambate Betheli harĩa eĩtĩire akiuga we nĩegwakĩra Jehova gĩthĩnjĩro akĩhanda igana gĩitĩrĩria maguta kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire rĩrĩa andũ marĩ ũkombo-inĩ nĩmahinyagĩrĩrio makaremwo nĩ gwaka kĩgongona mekuo gũcakũra andũ ũkombo-inĩ mainũkire Kanani magakĩre Ngai wao gĩthĩnjĩro kuo kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire.
gũgĩconorithia Jerusalemu itũũra rĩake itheru. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Danieli akĩrĩra mũno akĩrĩrĩra mahĩtia na mehia ma mĩhĩrĩga 12. Jehova akĩra Danieli no mũhaka moime kuo magakĩre hekarũ thĩ ya irathĩro. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Mwathani witũ akorire ndũrĩrĩ cia thĩ yothe ituĩtwo ngombo cia mehia nĩ mũcukani. Akiuga we nĩamaruta ũkombo-inĩ mambate bũrũri warĩa me muoyo ũrĩ irathimo. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Kũu nĩkuo rĩu ithuothe twakĩirwo gĩthĩnjĩro na kĩrĩkanĩro gitũ nĩkuo gĩikaraga. Arĩa meho na arĩa angĩ matarĩ maraciarwo Jesũ amerire nĩambata gwaka gĩikaro. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Ndaciona ona ndundu icio mwathie no ndaimenya akorwo nĩ hau niĩ ndĩ mbere ĩnginyũkĩtie njerekeire matu-inĩ. Igoi mwarie aria ndeto na tunua inyuĩ mwaragia ndeto na mũtigwĩka mũkĩaria ũtheru mũharagia na tũnua mũkĩaria wendo mũharagia ta ng'ano. Arĩa mũkinyũkĩtie mũthiĩte igũrũ mũtatĩrai maya mothe marĩ thĩ na mũkinyũkie mũcũthĩrĩirie igũrũ mũtiganĩrie aria ndeto maragie itherũ mwarumĩrĩra mwathani wanyu
ũkĩmenyaga wega nĩwe mwene ciothe wĩthĩ-inĩ wake mũthikaga gĩa kũrĩa kuona ũnyuo mũno ũrĩa ndũkĩaga Masũthĩrĩria ona ningĩ mehoka ndĩrũgenda-inĩ nĩndĩhokete marĩa moimaga igũrũ nĩmo mena muoyo na mena gĩkeno ndaiyũrwo nĩ gĩkeno ngoiga haleluya na ndaiyũrwo nĩ thayũ ngoiga ameni nĩũndũ nĩnjiganĩtwo nĩ ũira wa ma nĩkĩo ndacokia ngatho gatũrũme kanoni ciaku Imanueli wa Ngai tondũ nĩwanjiarire na roho waku ona ningĩ wahonokania na gĩkuũ tũra wĩ mwĩhokeku tene na tene kanoni ciaku Imanueli wa Ngai tondũ nĩwanjiarire na roho waku ona ningĩ wahonokania na gĩkuũ tũra wĩ mwĩhokeku tene na tene nĩ ũira wa ma nĩkĩo ndacokia ngatho gatũrũme kanoni ciaku Imanueli wa Ngai tondũ nĩwanjiarire na roho waku ona ningĩ wahonokania na gĩkuũ tũra wĩ mwĩhokeku tene na tene kanoni ciaku Imanueli wa Ngai tondũ nĩwanjiarire na roho waku ona ningĩ wahonokania na gĩkuũ tũra wĩ mwĩhokeku tene na tene tondũ nĩũnjĩkaga wega na ũkanyenda hingo ciothe ndingĩhota gũgũcokeria wega waku Mwathani wa igũrũ no nĩndakũhoya ũtũmage ngwende mũno na ngũiguage mũthenya ona ũtukũ nĩũmenyagĩrĩra wega maitho maku nĩmambaraga kũrĩ ũtheri na kũrĩ nduma mũthenya ona ũtukũ nĩũmenyagĩrĩra wega maitho maku nĩmambaraga kũrĩ ũtheri na kũrĩ nduma. nĩtũkenagio nĩwe Ngai wa igũrũ, nĩtũkenagio nĩwe mũrĩithi mwega, twoiga we nĩwe Ngai witũ, we nĩwe mũrĩithi witũ, ti therũ nĩ ũtũmenyereire, nĩ ũtũhete gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua,
ona ũgatũhe nguo cia kwĩhumba. Nĩ ũtũtigithũkanĩtie na mathĩna na mĩrimũ na cioho ciothe cia Saitani. Nĩ twagũcokeria ngatho. Twoiga wĩ mũtheru Ngai. Nĩ ngatho mũrĩithi mwega. Nĩ ngatho Ngai wa igũrũ. Nĩ twakwambararia mũno. Nĩ twagũtũgĩria mũno. Nĩ tũĩ wĩ Ngai witũ, wĩ Ngai ũtegũtũtiganĩria, wĩ Ngai ũtũgitĩrĩte, wĩ Ngai ũtũmenyereire, wĩ Ngai ũtũhotanĩire, mawĩra-inĩ maitũ nĩ ũtũririkanĩte, mĩciĩ-inĩ itũ nĩ ũtũhotanĩire, twanĩrĩra twoiga wĩ Ngai, twoiga wĩ Ngai, twanĩrĩra twoiga wĩ Ngai, wĩ Ngai ũtũhotanĩire, wĩ Ngai ũtũririkanĩte, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Nĩ twagũcokeria ngatho mũrĩithi mwega, ngumo na ũgooci igũcokerere, rĩtwa rĩaku nĩ itheru na nĩ rĩrĩ hinya. Nĩ twagũtũgĩria Ngai witũ, twoiga nĩ wagĩrĩire Ngai, twoiga nĩ wagĩrĩire Mwathani, twanĩrĩra twoiga nĩ wagĩrĩire, nĩ wagĩrĩire Ngai, nĩ wagĩrĩire Ngai, twanĩrĩra twoiga nĩ wagĩrĩire, twakwĩnyihĩria twoiga nĩ wagĩrĩire, twakwambararia twoiga nĩ wagĩrĩire, twagũtũgĩria twoiga nĩ wagĩrĩire, twakwĩnyihĩria twoiga nĩ wagĩrĩire, twakũinamĩrĩra twoiga nĩ wagĩrĩire, gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, twoiga nĩ wagĩrĩire, nĩ wagĩrĩire, nĩ wagĩrĩire, twanĩrĩra twoiga nĩ wagĩrĩire, nĩ wagĩrĩire mũrĩithi mwega, mĩĩrĩ-inĩ ĩno itũ nĩ wagĩrĩire, indo-inĩ citũ nĩ wagĩrĩire, kĩgongona-inĩ gitũ nĩ wagĩrĩire, twaregana na mahinya na maroho na mothamaki mothe ma nduma, twoiga nĩ wagĩrĩire, we Ngai mwene ũhoti, we Ngai mwene thayũ, we Ngai mwene gĩkeno, twoiga nĩ wagĩrĩire, nĩ wagĩrĩire, twanĩrĩra twoiga nĩ wagĩrĩire, amũkĩra igongona rĩrĩ rĩa kwanĩrĩra mũno na kuuga nĩ wagĩrĩire, na ndũrĩ hĩndĩ ũgũcenjia, ndũrĩ hĩndĩ ũkũgarũrũka, we nĩ wagĩrĩire. Tũtirĩ haha nĩgetha tuonwo nĩ andũ, twĩ haha tũgũkenie, tũkwambararie, nĩ tondũ nĩ wagĩrĩire. Twambararia moko maitũ na igũrũ, twanĩrĩra twoiga nĩ wagĩrĩire, na gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, twoiga nĩ wagĩrĩire mũrĩithi mwega, nĩ wagĩrĩire Ngai, anĩrĩra uge Ngai ũyũ nĩ agĩrĩire, na ndarĩ hĩndĩ egũcenjia, na ndarĩ hĩndĩ ekũgarũrũka, we Ngai nĩ wagĩrĩire, we nĩ wagĩrĩire Ngai.
Thank you, Jehovah. Tumura kanua gaku wĩre Ngai nĩ agĩrĩire. Mwĩrĩ-inĩ ũcio waku Ngai nĩ agĩrĩire. Mwĩrĩ-inĩ ũcio waku Ngai nĩ agĩrĩire. Anĩrĩra Ngai ũmũcokerie ngatho nĩ tondũ wa ũgima mwega wa mwĩrĩ. Ũmwĩre nĩ agĩrĩire mwĩrĩ-inĩ waku. Ngai nĩ agĩrĩire mwĩrĩ-inĩ wa mũthuri waku. Nĩ agĩrĩire mwĩrĩ-inĩ wa mũtumia waku. Nĩ agĩrĩire igũrũ rĩa mwana waku. Ngai ũyũ nĩ agĩrĩire ũgima-inĩ witũ wa mwĩrĩ. Ngai tuoiga nĩ wagĩrĩire nĩ tondũ wa ũgima witũ wa mwĩrĩ. Nĩ wagĩrĩire Ngai wa igũrũ. We ũtacenjagia, we ũtagarũrũkaga, we ũikarĩire gĩtĩ gĩa tha, we ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu. Nĩ wagĩrĩire Ngai wa igũrũ. Twanĩrĩra tuoiga nĩ wagĩrĩire, we mũrĩithi mwega. Jehovah Jireh, nĩ wagĩrĩire maũndũ-inĩ mothe. Thank you, Lord. Ngai nĩ agĩrĩire ciana-inĩ ciaku. Ngai nĩ agĩrĩire biacara-inĩ yaku. Ngai nĩ agĩrĩire wĩra-inĩ wa moko maku. Anĩrĩra uge Ngai nĩ agĩrĩire wĩra-inĩ waku, biacara-inĩ ciaku. Ĩra Ngai nĩ agĩrĩire. Ngwatanĩro yaku na ciana nĩ yakuma kũrĩ Ngai. Ĩra Ngai nĩ agĩrĩire thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Thank you, Lord. Ĩra Ngai nĩ agĩrĩire maũndũ-inĩ mothe. Woe ikinya rĩa gũcokeria Ngai witũ ngatho. Ũmwambararie na ũmwĩre nĩ wagĩrĩire Ngai. Ona gũkorwo ũkinyĩte hau nĩ kĩama kĩa Ngai. Gũkorwo tari ũguo tariĩ nĩ kĩama kĩa Ngai. Ĩra Ngai nĩ agĩrĩire. Gũtirĩ ũngĩ wĩna hinya kũrĩ Ngai ũrĩa twĩtĩkĩtie. Gũtirĩ ũngĩ wĩna ũhoti kũrĩ mũthamaki wa thamaki. Gũtirĩ ũngĩ wĩna hinya kũrĩ mũrĩithi wa arĩithi. Gũtirĩ ũngĩ wĩna thayũ na riri kũrĩ ũrĩa Ngai ũrĩa tumbũraga na tũkoiga nĩ mũhonokia. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Ngai nĩ wagĩrĩire mũno maũndũ-inĩ mothe. Nĩ wagĩrĩire gũtũũgĩrio na kwĩnyihĩrio. Nĩ tũĩ wĩ Ngai na nĩ tũĩ wĩ Ngai na ti itherũ wĩ Ngai. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Nĩ tũĩ wĩ Ngai igũrũ rĩa maũndũ mothe. Tumũra kanua gaku warie kĩrathimo kũrĩ andũ arĩa marĩ thĩinĩ wa online. Ũmere Ngai nĩ agĩrĩire igũrũ rĩao. Tũrũgame mwanya-inĩ na ithenya-inĩ igũrũ rĩao. Tuge Ngai nĩ agĩrĩire igũrũ rĩao thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Arĩa othe marĩ mwena-inĩ wa Theophilus TV, Ngai nĩ agĩrĩire igũrũ rĩanyu. Wĩ hau ũrĩ wambararia moko maku na igũrũ na uge Ngai nĩ agĩrĩire mwĩrĩ-inĩ ũcio waku, mawĩra-inĩ maku, mũciĩ-inĩ waku. Ngai nĩ agĩrĩire na nĩ Ngai. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Ngai Baba njĩtĩka rĩrĩa ngũgũkaĩra, ndagũthaitha hingũra
Uthambie nĩngwerũha ndatũũra ngũgoocaga Ngai wakwa ndũkandige kwa ngoma ona ndũgetĩkĩre nyone ũhoro wa gĩkuũ magai makĩgaywo monene wa gũkũ thĩ ndegaĩire Mwathania gĩtuĩka igai rĩakwa ndatũũra ngũgoocaga Ngai wakwa ndũkandige kwa ngoma ona ndũgetĩkĩre nyone ũhoro wa gĩkuũ magukundirie thiki yarĩ ndũrũ ta nyongo nĩguo aingĩ magũage arĩa angĩ magokĩra ndatũũra ngũgoocaga ndũkandige kwa ngoma ona ndũgetĩkĩre nyone ũhoro wa gĩkuũ magai makĩgaywo monene wa gũkũ thĩ ndegaĩire Mwathania gĩtuĩka igai rĩakwa ndatũũra ngũgoocaga ndũkandige kwa ngoma ona ndũgetĩkĩre nyone ũhoro wa gĩkuũ Ngai Baba njĩtĩka rĩrĩa ngũgũkaĩra ndagũthaitha hingũra ũthambie nĩngwerũha ndatũũra ngũgoocaga Ngai wakwa ndũkandige kwa ngoma ona ndũgetĩkĩre nyone ũhoro wa gĩkuũ magukundirie thiki yarĩ ndũrũ ta nyongo nĩguo aingĩ magũage arĩa angĩ magokĩra ndatũũra ngũgoocaga ndũkandige kwa ngoma ona ndũgetĩkĩre nyone ũhoro wa gĩkuũ Ngai Baba njĩtĩka rĩrĩa ngũgũkaĩra ndagũthaitha hingũra ũthambie nĩngwerũha Ngai Baba njĩtĩka rĩrĩa ngũgũkaĩra ndagũthaitha hingũra ũthambie nĩngwerũha Ngai Baba njĩtĩka rĩrĩa ngũgũkaĩra ndagũthaitha hingũra ũthambie nĩngwerũha Ngai Baba njĩtĩka rĩrĩa ngũgũkaĩra ndagũthaitha hingũra ũthambie nĩngwerũha ndatũũra ngũgoocaga ndũkandige kwa ngoma ona ndũgetĩkĩre nyone ũhoro wa gĩkuũ magai makĩgaywo monene wa gũkũ thĩ ndegaĩire Mwathania gĩtuĩka igai rĩakwa ndatũũra ngũgoocaga ndũkandige
ona ndũgetikire yone ũhoro wa gĩkuũ. Eno nĩ Mũrata wa Ngai TV. Thĩinĩ wa thama 33 mwaka-inĩ wa 14 ĩkuga atĩrĩrĩ, nake Jehova akĩmwĩra atĩrĩ, niĩ mwene nĩ niĩ ngũtwarana nawe na nĩ ngatũma muone ũhurũko. Kũhoya Ngai nĩ gwĩkĩra wĩtĩkio witũ hinya na gũgatũma ũrata witũ nake wongerereke. We wi Ngai nĩ thengiũ nĩ gũtũhe ũũgĩ na ũmenyo wa kũhota kũhũthĩra thakame theru ya Gatũrũme, thakame ĩrĩa ĩtoragia ndamathia na andũ ake, thakame ĩrĩa ĩtoragia Saitani na andũ ake, thakame ĩrĩa ĩtoragia mũcukani na andũ ake. Hallelujah. Gwĩciria rĩu nĩ hega. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Gwĩciria rĩu nĩ mũranjigua wega. Hallelujah. Gwĩciria rĩu nĩ hega. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Thank you. Rĩu nĩ ndona nĩ mũranjigua wega. Ngai witũ amũrathime mũno mũno ariũ na ithe witũ, na nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ arĩ tha nyingĩ na nĩ arĩ hinya mũingĩ na nĩ arĩ wĩhokeku mũingĩ. Tareke o tũgĩthiaga na mbere na ndũkoime mĩtambo-inĩ na ndũgathenge hau ũrĩ, twĩkĩrĩrwo rwĩmbo rwĩ haha nyendete mũno na ruonekaga thĩinĩ wa ibuku rĩa Atũmwo, thĩinĩ wa Atũmwo, kĩrĩkanĩro-inĩ nĩ ibuku rĩa Atũmwo, nĩgetha tũcoke tũthiĩ na mbere. Rugaga atĩrĩrĩ, gĩa na hinya ũmĩrĩrie ngoro, ũiyũrĩtwo nĩ Roho Mũtheru, umbũre ũira wa Gatũrũme, ngoro ĩtegwĩtigĩra, ndũkanarũme. Njetereire Lucy arwĩkĩre, njetereire producer witũ arwĩkĩre, ndũkanarũmĩrĩre ta ndegwa. Rwĩmbo rũu nĩ inyuĩ ndahũrĩra, inyuĩ atirĩrĩri bũrũri, mathanwa ma wĩra wa Ngai. Ũthikĩrĩrie rwĩmbo rũu wega ciugo, ũtarĩ na ihenya ũikarĩte thĩ.
ĩkaingĩra mũtego-inĩ ĩgate muoyo wayo. Njĩra ndũkae gũtwarwo ta mũtumumu ũtarĩ na maitho kana tarĩ gũtahwo tahĩtwo nĩ atũmwo a maeni. Ndũkanarũmĩrĩre ta ndegwa ĩrĩrũmagĩrĩra mũthĩnji na ndĩũĩ nĩyo yathiĩ gũthĩnjwo na rũhiũ yume muoyo. Uganama mũthenya wa ũmũthĩ mũndũ angĩũra kana garũrũke ndingĩũrio thakame ya mũndũ ũcio wĩtete na ũtũrĩka mũthenya na ũtukũ ndinogaga ngĩmũthaitha ngĩitaga maithori ngĩmwĩra ciugo cia kũmũguna na ngaiyũrwo nĩ kĩeha. Ndatiria ta ndĩna guoya ngĩmũthaitha ngĩitaga maithori ngĩmwĩra mwĩmenyagĩrĩre andũ matikana mũhenie kĩana hinya ũmĩrĩrie ngoro ũiyũrĩtwo nĩ Roho Mũtheru umbũre ũira wa Gatũrũme ngoro ĩtegwĩtigĩra. Thank you. Ngoro ndĩgetigĩre na nĩgetha rwĩmbo rũu rũkinye wega thumbũria naniĩ thĩinĩ wa Atũmwo 20 na nĩnjĩrĩgĩte kũmũthomera ibuku rĩu Atũmwo 2020 Atũmwo ĩrĩ o haha ũguo twambĩrĩrie na reference itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ Atũmwo 20 Tareke twambĩrĩrie thĩinĩ wa Atũmwo 2013 Atũmwo 2013 nĩgetha tũhote gũthiĩ na mbere. Mwĩ karibu sana thĩinĩ wa mahoya-inĩ maya ma hwaĩ-inĩ na tũthomaga ibuku rĩa Ezekieli na nĩ wega nĩ tondũ wa producer ũrĩa twĩnake nĩ aratũtwarithia wega ndaratũhĩngĩca na gũtwĩkĩrĩra mabuku macereirwo kana kũriganĩrwo nĩ kũmaruta. Ũguo Ngai akũrathime Lucy na nĩ tondũ wa wĩra ũcio ngahitha ũũgĩ ũcio thakame-inĩ theru ya Gatũrũme. Ũguo twĩ thĩinĩ wa Atũmwo 20 laini ya 13 nĩho ngwendaga tũkindĩre rwĩmbo rũu naruo na njoke ngwĩre gĩtũmi kĩa rwĩmbo rũu, njoke ngwĩre gĩtũmi kĩa ibuku rĩrĩ. Tũcoke tũingĩre thĩinĩ wa Ezekieli 12 na harĩa tũkinyĩte nĩ njũĩ nĩ ũraririkana nĩ ha tũrakinyirie na nĩ njũĩ Ngai witũ no egũgũteithia na nĩ egũgwĩka maũndũ mega. Thĩinĩ wa ibuku rĩa Atũmwo 20 ndĩga twambĩrĩrie laini ĩrĩkũ? Ke twambĩrĩrie laini ya 13 yoyo ndagweta
no uyu ni mugendi ona 14 ni mugendi na 15 kei tuthome indi ithui ni twathiagite na mbere tugitonya marikabu tugithie Aso tukienda kuoera Paulo kuo ni ria ndimetanagirira bara-ini ukahura thimu ugithie Meru kuiga ukio kioego haha Ruisabu ni gukorwo uguo niguo arikanire na ithui tondu we mwene niendete guthie na maguru guciria andu aria mendete guthie na maguru matenda kuhaica ngari mathomaga haha Paulo niendete guthie na maguru Bwana asifiwe sana haya no riu uhoro ni tukuthoma handu hangi na njira nditu muno na twacemania nake kuu Aso tukimuoya marikabu-ini tugithie tugikinya Miturene na twoima hau muthenya uyu ungi tugikinya haria haringaine na Kio na muthenya uyu ungi wa itatu tugikinya Samo na thutha wa uguo tukiroka gukinya Mileto. Laini ya 16 ni gukorwo Paulo nionete ari wega athiage na mbere na marikabu ahituke Efeso ndakae guikario kuu Asia kwari na mathina makuo. Bwana asifiwe sana tondu ni ahiuhaga nigetha kwahoteka agakorwo akinyite Jerusalem muthenya uria wa Bendogothito. Bwana nikio ndakone tuguthoma na njira ingi nditaditu no riu ri uhoro wakwa wi haha 17 18 19 20 uthikiririe wega na ujigue. Na riria mari Mileto akirekania Efeso agita athuri a kanitha moke hariwe nao makinya akimera atiri inyue ni muwi uhoro wa mithiire iria ndaikaraga nayo matuku mothe maria ndaikaire na inyue kuma o muthenya uria ndambire gukinya na ikinya riakwa guku Asia. Bwana asifiwe sana. Gicunjĩ kĩhoki na gĩtarĩrio ũkani tũcire itwenyure ngoro. Paulo ri kwĩ hĩndĩ arĩ kĩruka kĩremu. Paulo na ihinda rĩake rĩakinya rĩa gũthagathaga indo cia thama nĩ araririkania andũ nao makinya akimera atiri inyue ni muwi uhoro wa mithiire iria ndaikaraga nayo ari na rithe witu gutire mundu tangithama kioho-ini kiria ari thiini wakio gutire mundu tangiuma kioho-ini kiria ari thiini wakio ati inyue ni muwi uhoro wa mithiire iria ndaikaraga nayo matuku mothe maria ndaikaire na inyue kuma muthenya uria ndambire gukinya na ikinya riakwa guku Asia. Gutire mundu tari na uira waku ati kwi hindi wari kiruka kiremu kwi hindi wari kiruka gitari kiene andu maturaga na uira waku atene no agikinyukia ikinya ria mbere na ria keri no akiruta uira wake akiririkania andu ririkana kwi hindi ndari wakiruka kiremu. Gwiciria nditwanyitana tathikiriria uigue take gucokerera ringi laini ya 18 ni 18 kana 17 ke gucokere kuma 17 na riria ari Mileto akirekania Efeso agita thuri a kanitha moke hariwe nao makinya akimera atiri inyue ni muwi uhoro wa mithiire iria ndaikaraga nayo matuku mothe maria ndaikaire na inyue kuma o muthenya uria ndambire gukinya na ikinya riakwa guku Asia. Mwathani Ngai witu arotuiguirira tha tondu ithuothe twari akiruka kiremu ni tuthaithe Ngai atuohore ariu na rithe witu
Bũrũri witũ nĩ wa andũ a kĩruka kĩremu, matũũra maitũ nĩ ma andũ a kĩruka kĩremu. Ta thikĩrĩria Ibera-inĩ ya 19 mũgakĩmenya ũrĩa ndaikaraga ngĩtungatĩra Mwathani ndĩnyihĩtie mũno na ngĩitaga maithori na ũrĩa ndageragio na magerio nĩ ũndũ wa ũrĩa Ayahudi manjohagĩria manjĩke ũũru. Ririkana ũyũ nĩ ũira, no rĩrĩa ohorirwo agĩtigithũkanio na kĩruka gĩkĩ kĩremu, laini ya 19 ĩgakĩingĩrana, akĩnyihĩria Ngai, akĩambararia Ngai, agĩtũgĩria Ngai, akĩgoca Ngai, tondũ nĩ ũhorwo na atigithũkanio na ũhoro wa kĩruka kĩremu. Ariũ na aarĩ a Ithe witũ, ta thoma laini ya 20 ũigue, nĩgetha tũingĩre rwĩmbo-inĩ rũrũ rwitũ. Ningĩ atĩrĩ, ndirĩ ndatithia ta ndĩ na guoya, ngĩmũheaga ũhoro ona ũrĩkũ wa kũmũguna. Ndirĩ ndatithia ta ndĩ na guoya. Bwana asifiwe sana. Ndirĩ ndatithia ta ndĩ na guoya, ngĩmũheaga ũhoro ona ũrĩkũ wa kũmũguna, na ngĩmũrutagĩra maũndũ harĩa andũ makoragwo monganĩte ona kwanyu mĩciĩ. Tũtirĩ na ihinda rĩa gũtithia ta twĩna guoya, tũtirĩ na ihinda rĩa gũtithia ta tũretigĩra kĩrĩndĩ. Nĩ ihinda rĩa kũruta maũndũ marĩa me thĩiniĩ mũno, na twĩre andũ nĩ ihinda rĩa gũthagathaga thama tarĩ munĩko kũrĩ, tondũ ona ithuĩ twarĩ a kĩruka kĩremu, o nawe warĩ wa kĩruka kĩremu. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Ihinda rĩgĩkinya Paulo agĩtigithũkanio na kĩruka gĩkĩ kĩremu, agĩtigithũkania na andũ aya moraganaga, agĩtigithũkania na andũ aya matendete Jesu Kristo, aya mathũkagia kanitha, moko make magĩtherio magĩtiga gũcoka gũita thakame. Ũguo kwĩna ihinda mũhetwo andũ a Ngai, kwĩna ihinda mũhetwo moko manyu matige gũita thakame, nigetha mũrute wĩra ta ũyũ warutirwo nĩ Paulo. Icoka akiuga we ndarĩ atithia ta ena guoya kuma rĩrĩa ohorirwo, kuma rĩrĩa atigire gũtuĩka wa kĩruka kĩremu, ndarĩ atithia ta ena guoya. Wĩra wake ũrĩa warĩ mũnene nĩ gũthaitha andũ, wĩra wake ũrĩa warĩ mũnene nĩ kũhunjĩria andũ, kũrĩ andũ monganĩte na mathunagogi-inĩ ona mĩciĩ-inĩ yao. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Mwaka ũyũ nĩ requestĩtwo mũno nĩ andũ aingĩ gũthiĩ mũciĩ kwao, na nĩ ngũthiĩ. Bwana asifiwe sana. Ona last year ndacerire mĩciĩ tena, ũgathiĩ ũkahoya na aciari akũu, ũkamarathima na ũgatiga waria kiugo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ona mwaka ũyũ nĩ ngũthiĩ. Nĩ ndathire Nanyuki mweri wa 11, mwaka ũcio nĩ ndathiangire kũndũ, no nginya tũkinyie ndũmĩrĩri ihinda Ngai akinyia. Kwĩ hĩndĩ tũtangĩrathire. Mwathani arogocwo, tondũ igũrũ rĩtirekereirie ũndũ ũyũ, na thogora no mũnene wa kumagara mĩciĩ andũ na aarĩ a Ithe witũ. Kũrabatarania time na kũrabatarania kwĩbanga wega. Ngai nĩ atũteithie. Paulo akĩra andũ nginya mĩciĩ-inĩ yanyu, ndirĩ ndatithia ta ndĩ na guoya gũka kũmũhera ũhoro kuo. Ciũngano-inĩ cianyu ndirĩ ndatithia ta ndĩ na guoya gũka kũmũhera ũhoro kuo. No ririkanai Paulo ũyũ rũgamĩte mbere yanyu, kwĩ hĩndĩ arĩ wa kĩruka kĩremu, kwĩ hĩndĩ ataiguaga thĩna kũraga honoki, kwĩ hĩndĩ ataiguaga thĩna kũnina ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai, tondũ arĩ wa kĩruka kĩremu, akĩohorwo.
ihinda rĩaku rĩa kuohorwo nĩ ũmũthĩ. Ihinda rĩaku rĩa kuoya indo cia thama ũciohe thame nĩ ũmũthĩ. Ume ũragani-inĩ, ume ũici-inĩ, ume maheni-inĩ na ume ũhinga-inĩ. Bwana asifiwe sana. Uthagathage indo ciaku cia thama nigetha na wĩra waku ũgacĩre. Atĩ niĩ tondũ mũranyona ndirĩ ndatithia ta ndĩ na guoya. Gĩai na hinya na mũmĩrĩrie ngoro. Kwĩ hĩndĩ ndaitaga thakame, kwĩ hĩndĩ ndoraganaga, kwĩ hĩndĩ ndacainaga marũa a mũndũ ũgwĩtwo Stefano makoragwo, kwĩ hĩndĩ ndaingĩraga Jerusalemu andũ makaingĩra rungu rwa itĩ tondũ monaga mũragani, monaga kĩmaramari. No ngĩbanga indo cia thama mũthenya barigici, igũrũ rĩkĩnjiũkia, ngĩhonokio nĩ hinya wa Ngai, ngĩtharwo nĩ hinya wa Ngai. Matũ makwa makĩigua mũgambo niĩ ndĩ Paulo, na mũgambo ũrĩa ndaiguire ngĩwathĩkĩra. Andũ aitũ rekei twathĩkĩra mũgambo wa kiugo kĩa Ngai, twathĩkĩra mũgambo wa Ngai ũyũ ũrĩ ũhoti. Tũbange indo citũ cia thama tarĩ munĩko kũrĩ. Bwana asifiwe sana. Indo cia thama tũbange tarĩ munĩko kũrĩ. Nĩ ihinda rĩa kumbũrĩra andũ othe. Bwana asifiwe sana. Nĩ ihinda rĩa kumbũrĩra andũ othe kũraha mawĩko ma Jesu Kristo na ciĩko njega ikorwo itumĩte thutha ariũ na ithe witũ. Mawĩko mega makorwo matumĩte thutha na hinya wa Ngai witũ ũkorwo utumĩte thutha. Bwana asifiwe sana. Ngai amũrathime. Maandĩko maroiga thĩinĩ wa Ezekieli 12 mũraini wa 3, tondũ ũcio rĩ, we mũrũ wa mũndũ, thagathaga indo ciaku cia thama, thagathaga indo ciaku cia thama tahe munĩko. Umia indo ciaku nja mũthenya barigici andũ magĩkwĩonagĩra na maitho mao, we ũgĩthame ume gũkũ ũthiĩ kũndũ kũngĩ o magĩkwĩonagĩra, nĩ gũkorwo hihi nĩ mageciria ona harĩa marĩ akĩruka kĩremu. Tareke tũingĩre laini ya 4 na mbere nyiterere hau ũguo Atumwo 20:21. Laini ya 4 ĩroiga atĩrĩrĩ, indo ciaku rĩ nĩ ũgaciruta na nja mũthenya barigici magĩkwĩonagĩra ta irĩ cia thama. Ũcoke umagare hwaĩ-inĩ we mwene o ta ũrĩa gwĩkagwo rĩrĩa he munĩko. Nĩ harĩ kiugo kĩhandenda tũthome laini ya 5 tũnyitithanie na laini ya 4. Kĩroiga atĩrĩrĩ, tũrĩkia rũthingo. Tũrĩkia rũthingo. Bwana asifiwe sana. Magĩkuonaga na maitho mao, ũcoke umagarĩrie indo ciaku ho. Tharia mĩako yothe ya ngomo, tũrĩkie rũthingo. Nĩ ihinda ritũ tũtũrĩkie rũthingo. Tuge tũtikũhatĩrĩrĩka rĩngĩ ũhonokio-inĩ. Nĩ ihinda ritũ tũtũrĩkie rũthingo. Andũ magĩtwĩonagĩra tuge tũrĩa Jesũ mũnene. Nĩ ihinda ritũ tũtũrĩkie rũthingo. Paulo atũrĩkie rũthingo rwa mawaganu ma ũiti wa thakame, erekeirio moko-inĩ ma mũthĩnjĩri Ngai wetagwo Anania.
maitho maihũrĩte ngaraco cioimĩte kũ? Maitho maya maihũrĩte ngaraco cioimĩte kũ? Nĩ harĩ rũthingo rwĩkĩrĩtwo ndũrahota gũtũrĩkania, maitho matirahota gũtũrĩkania, no nginya ngaraco ciambe igwe, no nginya ũthaithanĩrĩrwo nĩ mũthĩnjĩri Ngai ũrĩa wĩho ihinda rĩu, ngaraco igwe ũhote gũtũrĩkia rũthingo ũthiĩ ũthiĩte. Tondũ Paulo atũrĩkia rũthingo rwa ũragani, gũtirĩ mũtũmwo no ũmwe warutire wĩra mũnene gũkĩra Paulo. Ona ithuĩ nĩ tũtũrĩkie ithingo kĩrĩa gĩtuohete maitho kĩgwe, kĩrĩa gĩtũnyitĩte mĩgwate meciria kĩgwe, kĩrĩa gĩtuohete mwĩrĩ ũyũ kĩohoke, mĩnyororo ĩno yohoke, tũtũrĩkie thingo mũthenya barigici andũ magĩtwĩonagĩra. Bwana asifiwe sana. Tondũ twĩ ihinda-inĩ rĩu rĩa gũtũrĩkia rũthingo, twĩ ihinda-inĩ rĩu rĩa gũtũrĩkia thingo. He andũ angĩ ndamũthomeire ngĩkiuga nĩ gũtua mĩkwa. Bwana asifiwe sana. Tũrĩkiai thingo. He kĩndũ gĩkuohete, he ũthamaki ũkuohete, na nĩ ihinda rĩa gũtũrĩkia rũthingo. Ũigĩrĩrwo moko ngaraco igwe ciume maitho, meciria mathũku makume, ngoro thũku ĩkume, roho wa ũdivaina ũkume. Bwana asifiwe sana. Roho mũthũku ũkume, roho wa waganu ũkume, no nginya tũrĩkie rũthingo. Kĩruka gĩkĩ kĩrĩa mũgĩkwĩroreire no tuwe nĩ watũrĩkia rũthingo mũno na mwarĩ wa ithe witũ. Nĩ tũgũtũrĩkia thingo na tũrege na mĩoyo ya ciana citũ iria irĩ mathukuru. Nĩ tũgũtũrĩkia thingo na tũrege na mĩoyo ya anake aitũ na airĩtu aitũ na athuri aitũ na atumia aitũ na ciana cia ngenge. Tuge matiethira nĩ tondũ wa mĩtino ya barabara. Matiethira nĩ tondũ wa mĩtino ya barabara. Nĩ tũgũtũrĩkia thingo. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ atũteithie na Ngai witũ nĩ atũhotanĩre. Tondũ twatũrĩkia rũthingo wĩra nĩ ũkũrutĩka. Nĩ ihinda rĩa gũtua mĩkwa. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ aromũrathima. Tukiaria ũhoro wa gũthama, ũrĩa mũndũ athamaga nyũmba ĩno akoima nyũmba ĩno, mũndũ ndatigaga kĩndũ gĩake ona gĩgĩtarũku. Ũkoraga mũndũ na nginya kamatiresi ka mĩaka 50, na tondũ nĩ gakene na attachment nako ndarenda gũgatiga, na gatarukite nginya gakarĩo nĩ nyenje na mbĩa, no ndaragatiga, arakohereria kũrĩa igũrũ, arakohereria kũrĩa igũrũ. Kari ka hoitiru gatuĩkire ka redi, gagĩtiga gũtuĩka ka redi, gagĩtuĩka ka brown gakĩrĩkia, kala ciothe cia brown igĩthira. Nĩ ũrĩa gakũrire, no ndarenda gũtiga onake. Gati watua gũthama, ũrero indo ciaku nĩ ũgaciruta na nja mũthenya barigici. Ũgakora gati karĩ ga sofa set nĩ gatigire gũtuĩka ga seti, rĩu nĩ gatuĩkire kĩa fono, to gĩta kĩa fono, atĩ gĩtĩ kĩa fono, gĩtĩ kĩo nene. Rũbaũ rũgĩkũra, rũgĩthira rangi, rũkagonyoka, rũkarũngwo na kamũtĩ na haha rungu, no ndũrenda gũtiga gatĩ kau tondũ nĩ gaku. Bwana asifiwe sana. Ithuĩ ndũiguire ona Jeremia rĩrĩa aikirio irima rĩa maĩ,
kwa muthamaki nĩ kũrĩ handũ haikagio makuo marĩa makũrũ na matangari marĩa manungaga kũguma nginya kwĩ riũa na kwĩ mbura. Nĩmo Jeremia athire akĩoerwo akĩohwo gũkũ akĩambatia akĩrucwo irima rĩa maĩ. Nĩ kũnjĩra nĩ mũthamaki ũrĩkũ waikithĩtie Jeremia irima rĩa maĩ. Bwana asifiwe sana. Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha. Tũrĩkia rũthingo ume umere niĩ ndikũhoya Ngai ng'eni hĩndĩ ĩngĩ. Niĩ ndikwambararia mĩhianano hĩndĩ ĩngĩ. Niĩ ndigwakia mĩaki ya kũngĩ hĩndĩ ĩngĩ. Hĩndĩ twatũrĩkirie rũthingo last year tukiuga kĩgongona gitu gĩtigwakio mĩaki ya kũngĩ na tukĩrega na tukakataa. Na nĩ esemete Saitani nĩwe ndarĩ mahĩndĩ. Okage nyogodete ũũ. Na tukĩrũgama na igũrũ rĩgĩtuma thutha. Twendete kũhĩgĩrĩrwo. Tuingĩrĩrio mĩaki ya kũngĩ kĩgongona-inĩ. Tuingĩrĩrio mĩaki ya gayism kĩgongona-inĩ. Tuingĩrĩrio mĩaki ya lesbianism kĩgongona-inĩ. Tuingĩrĩrio mĩaki ya rogia kĩroho diviners kĩgongona-inĩ. Lakini nikasimama kidete na nikakataa. Ndigĩtĩkĩra. Na ndigatukania kĩgongona kĩa Ngai na ũhoi wa mĩhianano. Ndigatukania. Ndigetĩkĩra. Bwana asifiwe sana. Tũgĩtũrĩkia rũthingo rũu. Na ngĩrwo nĩ ngũthitangwo nĩ kũgweta marĩtwa ma andũ amwe rĩera. Ngiuga mathitange na mathitange tene. Kwanja thaa igĩrĩ makorwo maripotete. Ngigeria kũguoyohio kirio. Rĩu gũthitangwo rĩu ithuĩ na tũtũrĩte tũthitangĩtwo nginya nĩ Saitani. Tiga nĩ mũndũ. Ithuĩ tũthitangagwo nginya nĩ Saitani. Tũhoyagĩrwo rũtha nginya nĩ ndaimono. No Ngai rĩu ndaraheana tondũ ihinda nĩ ithiru. Ndũkanamake gũthitangwo nĩ mũndũ. Mumakagi gũthitangwo nĩ andũ inyuĩ. Ayubu athitangirwo nĩ Saitani. We mwenyewe agĩtumũra kanua. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Ngai witũ nĩ mũiguatha. Tũrĩkiai thingo cia maũndũ marĩa mamuohete ũhonokio-inĩ. Nĩ ihinda rĩa gũtũrĩkia thingo. Rĩrĩ nĩ ihinda rĩa kwĩmathĩria kiugo kĩa Ngai, ti ihinda rĩa kũrathĩrwo. Musa akorirwo nĩ mũthoni we arũgamĩte. Akĩrwo Musa tiga ũrimũ na nĩ tene. Thiĩ wethe athuri 70 ũmagaĩre hinya ũcio waku. Tondũ rĩngĩ mendaga ũhoro wa kũrathĩrwo. Atĩ roigwo igũrũ roiga atĩa? Raini ndune ya rendi ciatukana-rĩ ciũkaga black. Wĩmathĩrie ũthiũ wa Ngai. Wĩmathĩrie kiugo kĩa Ngai. Mwĩmathĩrie kiugo gĩkĩ. Niĩ ndikwenda kũrathĩrwo nĩ mũndũ. Ndĩmathĩrie kiugo kĩa Ngai na ndĩthomere kiugo kĩa Ngai. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩra. Na tondũ kĩrĩndĩ kĩendete kũrathĩrwo, ona hĩndĩ ĩyo ya Musa marũgamaga gũgatuka. Musa akamwĩra we nĩ ũraiyĩte mbembe ciene ira, thiĩ wĩrire. We nĩ ũrathiĩte kĩoro gĩthaka-inĩ kĩene, thiĩ ũgathike. We maũndũ marĩa makoragwo hau tatiga. Bwana asifiwe sana. Nĩ ihinda rĩa gũtua mĩkwa. Nĩ ihinda rĩa gũtũrĩkia rũthingo. Na wĩra ũyũ tũtigĩrĩre nĩ warũgama. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ arĩ tha.
kiugo kĩro igatĩrĩ thĩinĩ wa Thama 18 tũthome tondũ nĩ twekĩrĩrwo nĩ producer witũ na gũikinya atĩrĩ atĩ rũciũ rũrũ rũngĩ Musa akĩroka gũkĩra gũikara thĩ acirĩre andũ acio nao magĩtinda marũgamĩte marigicĩirie Musa kuma rũcinĩ nginya o hwaĩ-inĩ na rĩrĩ mũthoni-we wa Musa ona maũndũ mothe marĩa ekaga andũ acio akiuga atĩrĩ ũndũ ũyũ ũrekana na andũ aya rĩ nĩ ũrĩkũ ũgũikara thĩ arĩ owe wiki nao andũ aya othe magatinda marũgamĩte. Bwana asifiwe sana. Nĩ ndathiĩ kuona kĩrĩa makũrigicĩirie kuma rũcinĩ nginya o hwaĩ-inĩ nĩ ũndũ wa kĩ? Ngai witũ arotũteithia. Nĩ ihinda rĩa gũtũrĩkia rũthingo. Nĩ ihinda rĩa gũtũrĩkia rũthingo. Andũ aya mokire Musa nĩgetha ũmarathĩre. Mokire ihinda rĩa prophecy. Ngai nĩ atũteithie. Na Ngai nĩ atũririkane. Tondũ andũ nĩmo maũndũ marĩa mendete kũigua. Ndĩrarotire, ndĩrerirwo, ndĩraguũrĩirio, ndĩronire. Nĩ maũndũ marĩa twendete kũigua. Ona nĩ taigua hagĩũka mũndũ andathĩre wega njĩra rũciũ kagĩa na meri. Na ndege yũke igũrũ rĩa meri. Nĩngũthikĩrĩria wega hau arĩ na arĩ ithe witũ. Na ti maroho mothe metĩkagio. Jesũ akiuga maroho mangĩ nĩ matuĩragio. Nĩ ihinda rĩa gũtũrĩkia rũthingo. Gũthama. Na gũtigũthama ciana gũgũthama andũ agima. Gũtigũthama ciana gũgũthama andũ agima. Bwana asifiwe sana. Na ndona andũ aitũ nĩ marahũkĩte mũno rĩu. Arata aitũ a Gĩthweri, a Gĩthũngũ, a Gĩkũyũ, sisi tuko gagari. Niĩ njĩtĩkĩrĩtie andũ akwa kũhunjia na Gĩthũngũ na Gĩthweri. Niĩ nĩ nihunjagia na Gĩkũyũ. Na ti kuga atĩ tũtiũĩ kĩngeno. Kĩrĩthi twĩyandĩkagĩra marũa. Bwana asifiwe sana. Kiugo nĩ gĩkĩ tũrĩkia rũthingo magĩkuonaga. Atata wanyu acio makũhingĩrĩirie tũrĩkia rũthingo magĩkuonaga. Acũcũ wanyu acio makuohire tũrĩkia rũthingo magĩkuonaga. Mũhĩrĩga wanyu ũcio wakũnyitire mĩgwate tũrĩkia rũthingo magĩkuonaga. Your sister ũcio wakuohire agĩgũkĩgia arĩwe mũkũrũ kana arĩwe ũrĩa mũnyinyi tũrĩkia rũthingo agĩkuonaga. Bwana asifiwe sana. Nginya maitũguo nyũkwa ũcio wakuohire nogo na ũragũri na roho wa ũdivaina tũrĩkia rũthingo agĩkwĩonagĩra. Mũrũ wa nyũkwa ũcio wakuohire na ũhoi wa mĩhianano tũrĩkia rũthingo agĩkwĩonagĩra. Tata wanyu ũcio twitũ ũthiaga kwĩyũkĩrĩria ũguo agagũikarĩra tũrĩkia rũthingo agĩkwĩonagĩra. Cũcũ wanyu ũcio twitũ rĩtwa rĩa gũtũria mbara kanitha-inĩ tũrĩkia rũthingo agĩkwĩonagĩra. Hallelujah. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Kũrĩa indo ciaku cioheirwo, kũrĩa ũtonga waku woheirwo, arĩa mawohire ũratũrĩkia rũthingo magĩkuonaga, magĩkwĩonagĩra. Kũrĩa iheo ciaku cioheirwo na gĩthomo gĩaku kĩanyitirwo mĩgwate, warĩ ũkorwo wĩ ndagĩtarĩ rĩu ũkoragwo wĩ nurse, ũgũtũrĩkia rũthingo magĩkwĩonagĩra.
Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Tũratũrĩkia thingo nginya cia mĩikarĩre. Saitani ende kana ndende. Tũratũrĩkia thingo nginya cia mĩrĩre na mĩnyuĩre na cia mĩhumbĩre. Saitani ũigue na ũthikĩrĩrie tondũ nĩ ũrĩ matũ na nĩ ũiguaga. Ũratũrĩkia rũthingo wĩra-inĩ ũcio rutaga mũthenya barigici andũ othe magĩkwĩonagĩra. Ũratũrĩkia rũthingo, we nĩwe ũratũrĩkia rũthingo, ti kambuni yanyu ĩratũrĩkia rũthingo, nĩwe ũratũrĩkia rũthingo, na we nĩwe mũrathime. Ũkũrathimwo nginya nene ciaku makũhatagĩria magagũtunya mũcara magĩkwĩonagĩra. Na moige kaĩ warĩ ũkinye haha ng'ania. Yani ũroimire gũkũ kwa 50 rĩu ũrokire kwa 500. Bwana asifiwe sana. Tondũ nĩ ihinda rĩa gũtũrĩkia rũthingo. Thingo iria cikĩrĩtwo nĩ ndamathi na cikĩrĩtwo nĩ ndaimono, nĩ ihinda rĩa gũtũrĩkia thingo icio. Na mũtigetigĩre andũ a Ngai. Mũciogope. Mũtikamake kana tũgũkĩrĩrwo kana tũkũhũrwo hunjia. Takĩrĩ ithuĩ mbere kũrumio. Na hĩndĩ ya kinya ya bara ya moko, ona Jesũ nĩ oire mũcarica akĩingĩra kanitha, akĩmekĩra iboko, akĩmũria hiya, nĩ nyũmba ya baba mũtuĩte ngurunga ya tunyani? Gũkũ nĩkũ mũrokire kũhingũra kĩrĩa? Foreign exchange. Gũkũ nĩkũ mũrarehire trading? Gũkũ nĩkũ mũrarehire ndutura na mbũri cianyu mwendie? Akĩoya kĩboko. Bwana asifiwe sana. Na magĩtigĩra othe. No nginya tũrũĩrĩre ũthamaki ũrĩa tũrĩ thĩinĩ waguo. Na mũtikae gwĩtigĩra. No nginya tũrũĩrĩre ũthamaki wa baba witũ. Nĩ tũratũrĩkia thingo. Gũtiramakania andũ anyu makuohete kĩoho kĩrĩkũ. Gũtiramakania your step brothers, your step sisters makũiguagĩra ũiru atĩa. Tate no nginya ũtũrĩkie rũthingo. Bwana asifiwe sana. Gũtiramakania mamu wanyu mũnyinyia kũthitangĩte atĩ ũhoro wa mĩgũnda. Atĩ kana cũcũ wanyu mũkũrũ na ũrĩa ũngĩ mũnyinyi. Gũtiramakania mohete mĩgũnda ĩyo atĩ na yarĩ ya guka wanyu. Na marenda kũmũtunya, no nginya mũtũrĩkie thingo. Tondũ Ngai nĩ Ngai. No nginya mũtũrĩkie thingo. Na we ũciarĩte kana gatarahota kwaria, na nĩ gakinyĩtie matukũ ma kwaria, nĩ tũkũhoya Ngai na nĩ tũgũtũrĩkia thingo na twĩtĩkie Ngai. We ũtũrĩte wagagĩtio nĩ iwa mathainĩ rũu, tondũ endaga ũhike kũu na ndangĩkĩhika kuo, we nĩ ahikire rĩake. No kũnyarira ihiko cia andũ, no nginya ũtũrĩkie rũthingo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Rũmena rũrĩa rwĩ thĩinĩ wa family rũrũ makũmenaga naruo, tũrĩkie rũthingo na warahoke, na ndũkenyenye na ndũkegege. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ kũrĩ andũ marĩtie mĩario mĩũru igũrũ rĩaku. Atĩ ũcio rĩ, athire mĩaka 40 rĩu na ndarĩ ũndũ ekaga ĩ. Nyonaga ta akĩgĩire mabũrũri ma ũgeni. Tũrĩkie rũthingo, mwake nyũmba na irĩke. Rĩu ndĩna nyũmba 7 ndũmĩirwo, andũ maraka. Ngai amũrathime na nĩ ikũrĩka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Bwana asifiwe sana.
na nyũmba icio ngacihitha na thakame-inĩ na ngacihitha na ngaciĩkĩrĩra rũirigo rwa mwaki wa Roho Mũtheru. Tũgũcihingũra o rĩu. Na ndakũrire nyũmba ndihingũraga tũhũ. Na inyuĩ nĩ mwendete kũheo. Nĩ nyũmba ndingĩũka gũkũhingũrĩra tũhũ. Hĩndĩ ĩyo ngoragwo kwanja ndĩ overtime. Tiga rĩu wĩra gũkorwo atĩ ndĩ wĩra, ngoragwo ndĩ overtime. Nyũmba ndihingũraga tũhũ. Ugai ameni. Ũguo nĩ mũrĩkangie mũndũ ngahingũra nyũmba. Ndingĩhingũra tũhũ. Ona mũngĩihũria gũkũ mitandao-inĩ. Ndingĩhingũra tũhũ nyũmba. Ameni. Bwana asifiwe sana. Nĩ kũrĩ na thingo tũrabatara kũmomora, citũraga itũthingĩrĩirie ũguo. Nĩ kũrĩ na thingo tũrabatara kũmomora. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Tuikania rũthingo-inĩ rũrũ, tũrĩkie rũthingo rũrũ. wa thama 33 mwaka wa 14 ikuga atiriri, nake Jehova akimwira atiri, niĩ mwene nĩ niĩ ngũtwarana nawe na nĩ ngatũma muone uhuruko. Kuhoya Ngai nĩ gwĩkĩra wĩtĩkio witũ hinya na gwatũma ũrata witũ nake wongerereke. Wewe Ngai nĩ thengiũ nĩ gũtũhe ũũgĩ na ũmenyo wa kũhota kũhũthĩra thakame theru ya Gatũrũme, thakame ĩrĩa ĩtoragia ndamathia na andũ ake, thakame ĩrĩa ĩtoragia Saitani na andũ ake, thakame ĩrĩa ĩtoragia mũcukani na andũ ake. Ndahoya ũtugi wa matu-inĩ ũrĩa ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Ndahoya tha ciaku mwa. Hallelujah. Nĩ betri hatirĩ no ndĩ na thĩna. Betri ũmũthĩ nĩ ciatinda ciĩ busy mũno. No Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Hallelujah. Nĩ ihinda rĩa gũtũrĩkia rũthingo. To nginya wake na thirĩ. Ngai witũ nĩ provider. To nginya ũgũre mũgũnda wa thirĩ. Ngai witũ nĩ provider. Tũrĩkia rũthingo. Mwe mũtumia ũyũ. Kiugo kĩa Ngai ũmenye nĩ Ngai. Na Ngai nĩ kiugo gĩake. Na ngĩkorwo arakwĩra tũrĩkie rũthingo, umire mwena ũrĩa ũngĩ, ũthame magĩkuonaga tũrĩkia. Kaba moige ũrĩa mekuga tondũ mũndũ atonga gũkĩrĩ ũrĩa eragwo ekire. Na hujia ti ahoi ngoma. Hujia matihoyaga ngoma. Ona andũ aitũ matihoi, tũtihoithagia andũ mĩhianano ithuĩ. Ahujia kwa Theophilus matihoyaga Saitani. Na ti madivaina. Ona andũ akwa a Theophilus Church ti madivaina.
no makorirwo aria maregarurire ta Ayahudi aria megarurire. Bwana asifiwe sana. Aria ndi now for now, aria me mabũrũri-inĩ ma nanja na aria marĩ bũrũri-inĩ wa Kenya, nacio matigũkua na matigũthira, na rũciaro rwao rũtigũkua na rũtigũthira, na mũtigũthĩna. Timwĩragwo nĩ mũrikĩire kiugo-inĩ kĩa Ngai, mũtigetigĩre gũtonga andũ a Ngai. Ai, tongai mwĩragwo. Ndathire mathiko handũ hangĩ, pastor akĩrũgama kũhunjia ambĩrĩirie na ũhoro wa ũtonga. Mwathani arogocwo. Ndaheo handũ ngeithanie. No tonga gũkũ wa gũkũ thĩ no ũgathira. Ngĩra andũ tongai ũthirage mũtongete, tigai na ũhoro wa andũ a ũiru. Edward Igogo, utonga wa gũkũ thĩ no ũgathira. Ona mũikare maica marĩkũ no ma. Rekei tũweroka ndungata ya Ngai. Ngemera andũ a Ngai tongai, mũgakua mũrĩ atongu. Ko tonga ũigĩirwo ũthĩ. Ndikocha ciakwa ndĩnayo ciothe nginya cia retire. Mwathani ũyũ tondũ nĩwe ũneanaga nengera nginya cia retire ndĩ rĩu ndĩna hinya. Kũrĩa handĩte nĩ ngagetha. Ngai tondũ nĩ Ngai na nĩ aiguaga. Mũtigacoke kũguoyohio nĩ andũ. Nyũmba njega tũraikara gũkũ thĩ, kũrĩa matu-inĩ nĩ cia thahabu na gũkũ tũraka cia mahiga na ikamũnegenia. Ngari njega tũratwarithirie gũkũ mũhuro wa riũa. Haiya. Kũrĩa igũrũ ngari ĩrĩa ya goro mũno nĩ ĩrĩa mũinaga ũhoro wayo. Ndĩthiaga ndĩ thĩinĩ wa roho. Ndĩthia ndĩ thĩinĩ wa roho. Bwana asifiwe sana. Ene mũraigua. Nĩ mũtonge na mũkirĩrĩrie gũtonga. Jeremia oigire kũndũ gũkũ ndagũra mũgũnda. Nagũrĩte mũgũnda wa mũrũ wa mamawe. Nĩ kũrĩgũragwo mĩgũnda. Na to mĩgũnda tu, nĩ mĩgũnda ya mĩthabibũ. Ĩtĩkiai Ngai. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na inyuĩ mwĩna thirĩ wa marindi mũrehe mbia. Kana ngarũre mataitũ ndi maya na ndĩmekĩra rĩtwa-inĩ rĩakwa. Bwana asifiwe sana. Nĩ mwariganĩirwo, nĩ mwari na mathirĩ. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Nĩguo tũtirĩ kĩndũ tũrakua. No Ayubu akiuga atĩrĩrĩ, ndaciarirwo njaga na ngathio njaga. Hatirĩ handũ andĩkire hau atĩrĩ inyuĩ mũtigatongage ta niĩ. Nĩ tũgatonga tũkĩmenyaga no tũgacitiga. No kwĩte ndũnyua nginya maĩ. Ũguo maĩ ũranyua rĩu wĩ muoyo, ndũkĩnyue marĩa mega. Ũkwĩte ndũngĩtwarithia ngari. Ndũgĩtwarithie ĩrĩa thaka. Nĩ atĩ andũ matũra mũguoyithagio haha. Bwana asifiwe sana. Na harĩa handũ hangĩ ndathira harĩa ikino. Gĩkĩhunjio ta kĩu, ngĩheo handũ ngiuga ca tũtigwĩtĩkĩra. Na kĩngĩ ndĩrarega. Andũ marathiĩ mathiko-inĩ makerwo atĩ we are the next candidate. Oh, niĩ ti niĩ next. Rũrĩmĩ rwĩ hinya arĩ na rĩire witũ na hunjia ngĩmakania na ngĩmera. Na ngĩ haha nĩ aira. Ngĩmera tũtirĩthia kũrathĩra andũ ikuũ mathiko-inĩ. Makoimwo thutha nĩ mĩtino ya barabara. Nĩ tũgũkua twakinyia matukũ. Bwana asifiwe sana. Ati mimi ni marehemu mtarajiwa nani? Shidwe. Pepo ya rangi. Ya raini ya yellow na ya red. Nĩ tũreganaga na maũndũ mamwe. Nĩmo matũtũria na thĩna. Nginya rĩu andũ na magĩthũkũmaga na guoya.
tondu ati makwo no magacitiga thukuma utonge uikare nacio gakuo ucitige ona Ibrahimu magitigire haiya takire wa mbere gutonga ndukua tige indo niki we ndutonge okuo citige lekei andu matige kuguoyohania na andu matige gwitigira Ngai witũ nĩ mwĩhokeku tũrĩkie rũthingo ona rũthingo rwa guoyo tũrĩkie toguo naguo nĩguo wohete andũ rũthingo rwa guoyo tũrĩkie tena ũngĩgũra gakari kega ndũngĩinũka kwanyu nako ndũkarogwo inũka nako ndũgũkua nĩ aya tũrĩkie rũthingo rwa guoya atiri no akimenya hunjia nĩ mokĩrĩirwo mũno nĩ mara ngũhunjio hana ũguo ndicenjagie ni nĩ mũratamakaga acio me wĩra-inĩ wao niĩ ndĩ wĩra-inĩ wakwa na nĩ njĩrĩtwo wega nĩ mandĩko ndikanetigĩre imakania cia thĩ tarĩ irĩkũ tũrĩkia rũthingo rwa guoya Ngai witũ nĩ mwĩhokeku tũrĩkia ithiko cia guoya Bwana asifiwe sana tiga igwĩtigĩra ndio turakĩhũra tukarigwo kanitha nĩ ĩrĩkũ njega honoka wa mbia yaku na ndakũiyũria na roho mũtheru yaku igũkorwo njega gũkĩra ya gĩthirĩ na nĩkĩo gĩkeno gĩakwa akĩrĩ mwĩrĩ wa Mwathani Ngai witũ nĩ mwĩhokeku tigai guoya tũrĩkia ithiko cia guoya nĩ mũraigua andũ a Ngai mũtikiuge ameni arĩa me thutha wa gĩthirĩ wa nding'ũri na arĩa maranyita ũrĩa ndĩroiga haleluya tũrĩkia ithiko cia guoya ũretigira kũmenwo ai ndũkanainamĩrĩre mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame arĩ mũkaguo arĩ mũthuriguo arĩ mũrũguo arĩ mwarĩguo ndũkanainamĩrĩre mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame na ndũkanainamĩrĩre mĩhianano ndũkanahoe Ngai ĩngĩ tiga niĩ Ngai ũrĩa we ti gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe Danieli akiuga kũrĩa matu-inĩ kwĩ Ngai ũikaraga kuo tigai guoya Bwana asifiwe sana tũnĩretigira kuga wĩ mũhonoki Ngai witũ nĩ mwĩhokeku Ngai witũ nĩ mũigua-tha tigo twandĩkĩrwo haha twerwo atĩrĩrĩ thĩinĩ wa Johana 14 thayũ nĩguo ndamũtigĩra Jesũ ndatũtigĩire maũndũ maingĩ nĩ thayũ wakwa nĩguo ndamũhe ti ta ũrĩa kũheanagwo nĩ andũ a gũkũ thĩ ti ũguo ndamũhe mũtigatangĩke ngoro kana mũgĩe na guoya tigai kũgĩa na guoya indo cia gũkũ thĩ nĩ tũĩ nĩ igathira na nĩ tũĩ nĩ tũgacitiga no kaba gũgĩtongai ũkĩona kĩndũ ũratiga onawe tũtigithie ruta wĩra na kĩo no tũrĩkie rũthingo rwa mathĩna ũtũrĩkie rũthingo rwa mathĩna tikuga atĩ gwakwa gũtirĩ mũndũ ũngĩtwara ũrĩa ũngĩ anga kĩ gũtirĩ mũndũ ũngĩ andũ nĩ matũrĩkie thingo cia mathĩna ona nĩ tũgũtũrĩkia thingo cia kũbutafutagwo mawĩra o ũguo nĩ tũgũtũrĩkia thingo cia kũrĩhagwo tũ peanut hiyo yote tutatoboa Ngai witũ nĩ Ngai nĩ tũgũtũrĩkia thingo nginya cia mathirĩ tũrĩkie rũthingo rwa mathirĩ ma kĩruka kĩanyu baba wanyu akuire na thirĩ mamu wanyu arĩ ona thirĩ cũcũ wanyu arĩ ona thirĩ nginya gũgĩũkĩra kĩama gĩa kũrĩhaga gathirĩ ga cũcũ nĩ tũtũrĩkie ithingo ici nĩ tũtũrĩkie ithingo ici
nĩ twaiguanĩra nĩ tũgũtũrĩkia thingo ariũ na arĩa ithe witũ. No tũrĩkie rũthingo rwa kwaga gwĩtigĩra ona kũu ũrĩ ona bũrũri-inĩ ũcio rĩ, tiga gwĩtigĩra. Tũrĩkie rũthingo rwa kwaga gwĩtigĩra. Rũthingo rwa guoya rũtũrĩkie. Andũ magĩkwĩonagĩra. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Bũrũri ũcio rĩ tũrĩkie rũthingo rwa injiri. Na tondũ thĩ yothe nĩ ĩgũcokerera Ngai, mabũrũri mothe nĩ megũcokerera Ngai, na ũnjigue korwo wĩhandĩte wega, tondũ kũrĩ andũ mekwĩhokerwo moko-inĩ maku, magĩũka gũkũria tondũ nĩguo kũhana rĩ, ũkwenda twĩke atĩa? Ũkamera reke tũcokerere Ngai ũrĩa we. Wĩhande wega no tũrĩkie. Hau nĩho kanitha ũrorete, ugai amen. Ihinda inyinyi andũ nĩ mekũheo ihinda rĩa gwĩtheria meciria. No ũndũ ũcio nĩ ũkwambĩrĩria soon and very soon. Ona thamaki kũrĩ mekũhonoka na macapoti thamaki wa Jesu Kristo mũno, tondũ nĩ ihinda rĩu rĩrekereirio. Kwĩ hĩndĩ ndamwĩrire inyuĩ nĩ mũkamenyaga athamaki anyu na ciĩko ciao, ũkamenya korwo nĩ wa mwana ũyũ kana nĩ wa mwana ũyũ. Na ngĩmũinĩra rwĩmbo, Saitani akerwo nĩ eyũmbe mũrĩmo ũrĩa na andũ ake, erorere gatũrũme ũrĩa ekũinĩrwo nĩ ngiri. Rĩu ndakĩmwĩra atĩrĩrĩ, ũhonokio nĩ mũrekererie thĩ, no kwamba kũingĩra nyũmba-inĩ iria njirige, na nĩ megũka gũcaria kĩrĩra kũrĩ we. Wĩharĩrĩrie ta Anania, ũigĩrĩre oragani moko, nĩgetha kũguranĩrio kwa mũrũ wa Ngai gũkinye, na ũhoro wa rapture ũkinye. Ona thamaki rĩu nĩ megwĩkĩrwo rwĩmbo ruogoci. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na mũhingũrie maitho, na tikuga atĩ hĩndĩ ĩyo Saitani egũkorwo toro. Maandĩko moigaga thĩinĩ wa ibuku rĩa Kũguũrĩrio 21, ngĩcoka ngĩona igũrũ rĩerũ ona thĩ njerũ, amu igũrũ rĩrĩa rĩa mbere nĩ gũthenga rĩathengete rĩgathira. Bwana asifiwe sana. Nĩ kũrĩ na ũndũ mwerũ Ngai egwĩka nĩgetha ateithie kiugo gĩake na ateithie mũriũ. Na ũndũ ũcio nĩ ũkĩte. Kwĩ hĩndĩ mũgũcaria Bibilia matuka-inĩ mũciage, no ĩno tiyo hĩndĩ ya gũcicina. Ĩno nĩyo hĩndĩ ya kũgũra andũ mathome mamenye kiugo kĩa Mwathani witũ Jesu Kristo. Ciethwo ciage. Rĩu ona nĩ ikũhithũrĩrie kũrĩa irahithĩtwo. Kiugo gĩthomwo ihinda inyinyi kũrĩ hingo. Bwana asifiwe sana. Nĩ wega gũtwaranaga na Roho Mũtheru, na nĩ wega gũtwaranaga na ũrĩa kiugo kĩa Ngai kĩroiga. Tũrĩkiai thingo cia guoya, mũrũgame wega, tondũ nĩ mũgũka kũhoywo kĩrĩra nĩ ciana cia kĩroho, na megũkorwo marĩ oragani, megũkorwo marĩ aiti thakame, megũkorwo marĩ ahoia mĩhianano, nawe maigĩrĩre moko ũmere thiĩi mũhunjie. Bwana asifiwe sana. Ndakwĩra na Biblia nĩ igwethwo nduka-inĩ ciage, no itikwaga tondũ nĩ hithe. Itikwaga tondũ nĩ hithe. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Ngai witũ nĩ arĩ hinya mũingĩ. Atĩ na nĩndonire igũrũ rĩhingũkĩte, na nĩ atĩrĩ, kwĩ mbarathi njerũ, na ũrĩa ũmĩhaicĩte wĩtagwo mwĩhokeku na wa ma, nake atuaga ciira ona mbara akaruta na kĩhoto. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Tatwĩkĩre Kũguũrĩrio 20 laini ya mbere.
Kuguririo 20. Bwana asifiwe sana. Athuri anyu mekuhonoka moragia atumia itanjira atiriri gwikagwo atia mundu akona muoyo wa tene na tene. Haleluya. Mukuhoera muhoere nginya ciana cianyu. Mukuhoera muhoere nginya arata anyu. Kuguririo 21. Gukwirite 21. Haha nĩ tũgũcoka tũke thutha na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Kũgurĩrio 21. Ĩno twaingĩra kũgurĩrio ĩyo ĩngĩ ĩmwe wahĩtithania hanini. Rora kahora nĩũkũnjĩkĩrĩra. Ngĩcoka ngĩona igũrũ rĩerũ. Nĩ kũgurĩrio 21. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ mũretĩkĩra tũtũrĩkie rũthingo andũ a Ngai? Nĩ mũretĩkĩra tũtũrĩkie rũthingo one. Tekĩra nginya raini ya kerĩ na ya gatatũ. Ngĩcoka ngĩona igũrũ rĩerũ ona thĩ njerũ. Amu igũrũ rĩrĩa rĩa mbere ona thĩ ĩrĩa ya mbere nĩ gũthenga ciathengete igathira. Iria rĩrĩa inene narĩo rĩgakĩaga. Verse 2. Tathikĩrĩria ũigue. Na ngĩona itũũra rĩrĩa itheru, Jerusalem ĩrĩa njerũ, rĩgĩikũrũka rĩkiuma igũrũ kwĩ Ngai, rĩthagathagĩtwo ta mũhiki agemeirio mũthuriwe. Rĩgĩai ndĩmwĩre ũhonokio nĩ ũramba kũgemio ihinda inyinyi mũno. Na ngĩigua mũgambo mũnene woima gĩtĩ-inĩ kĩrĩa gĩa ũthamaki woiga atĩrĩrĩ, gĩikaro kĩa Ngai kĩ hamwe na andũ ake, nĩegũikarania nao matuĩke andũ ake, nake Ngai we mwene agĩage o hamwe nao Ngai wao. Ugai ameni. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ mũigua-tha. Tareke twĩkĩre hanini kũgurĩrio 17. Kũgurĩrio 17. Wone maũndũ macio mo maramari nĩ mekwamba gũthenga. Athamaki nĩ mekwamba gũthengio maramari-inĩ wa ũmaraya na wa ũragani. Tondũ nĩ manyuĩrĩire gĩkombe kĩa mũndũ mũkorĩa, mũnene wa Babylon, mũnene nyina wa maraya, ũrĩa ũiyũrĩtie maũndũ ma waganu na mo maramari thĩ. Ngai nĩ ekũhonokia andũ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ningĩ araika acio mũgwanja acio marĩ na mbakũri icio mũgwanja, ũmwe agĩũka akĩnjarĩria akiuga, ũka na gũkũ ngakuonie gũtuĩrwo kwa mũmaraya ũrĩa mũnene ũikarĩte igũrũ rĩa maĩ maingĩ. Taikũrũka raini ya rĩrĩ o hau kũguũrĩrio, o haha kũguũrĩrio ĩno ikũrũke raini nĩ ya gatano kana ya kaigana? Ya gatano. Kũrũka ya gatano. Nĩ kũrĩ megũtharwo kĩoho-inĩ kĩa ũragani. Nĩ kũrĩ megũtharwo kĩoho-inĩ kĩa maramari. Atĩ na thithi akandĩkwo rĩtwa rĩa hitho ũũ, Babylon ũrĩa mũnene nyina wa maraya na wa maũndũ marĩa ma ũmaramari ma bũrũri. Maũndũ maya ma ũmaramari ma bũrũri kĩrĩndĩ nĩ gĩkũhonokio, ariũ na aarĩ a Ithe witũ. Athamaki nĩ mekũhonoka, no nĩ ihinda inyi. Hayai, nĩ ihinda inyinyi mũno. Nĩ ihinda inyinyi mũno. Na nĩ megũtũrĩkia thingo ici. Moige kaba nguo ici cia ũthamaki cikare. No ndũrĩkie rũthingo rwa ũhonokio.
wonage moko makiuma mbuci ya uitangĩki wa thakame tondũ ihinda rĩa ũhonokio rĩrorete kũrekererio. Tareke hũthĩre kiugo kĩhũthũ na kiugo gĩtangĩtaũkĩka wega na gĩtangĩnyitĩka wega. Mbugĩrĩrio ya ũhonokio ĩrorete kũrekererio thĩ. Mwathani arogocwo. Ngai akũũre andũ arĩa arenda gũkũũra. Mĩthigiti ya Ithiramu nĩ kũingĩrwo na inainio. Andũ marutwo mabuibui. Arĩa mathondekaga tũkai twa tũbĩa tũrĩa twarĩtio ũhoro watuo nĩ maandĩko. Marutwo kũu. Merwo mũtigacoke gũthondeka tũkai twa tũbĩa twa thahabu. Mekĩrwo hinya moko mao. Mambĩrĩrie kwaria ũhoro wa ũthamaki wa Jesu Kristo. Ihinda inyinyi. Tũrĩkiai thingo inyuĩ mũraigua ihinda rĩrĩ, mũthirwo nĩ guoya. Na maũndũ marĩa mamũrigicĩirie mũmarekie. Tondũ mwene wĩra wĩra-inĩ. Mũtigecirie atĩ thĩ gũthingitha ĩmomoretwo mĩhianano. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ndamwĩrire ũhoro wa biacara kũmomorwo. Nĩmuonete ũrĩa imomoretwo. Ngĩmwĩra mĩthingi ya hinya wanyu nĩ kũinainio na mũkĩaga kũnyita. Haiya. Ngĩmwĩra mũhoere nginya ibanda cianyu, nĩ ndamwĩrire kana ndiamwĩrĩte. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Nĩ njũĩ kũrĩ na wĩra ũrĩa Ngai ekũruta. Tondũ Saitani wĩra-inĩ. Arenda kũnũha, arenda kũũraga, arenda kũharagania. Na ithuĩ rekei tũtũrĩkie thingo. Twanĩrĩre mũno na tuge Jesu nĩ Mwathani. Na mawĩra matitigĩte gũthario. Mawĩra matitigĩte kũmomorwo ariũ na arĩ ithe witũ. Maũndũ marĩa mũrona bũrũri-inĩ wa Kenya ndĩmũhete ũhoro wamo mothe. Ngĩmwĩra mawĩra ibanda ihoerwo mũno. Na tũkĩhoera ibanda kaĩ mũtumia athi niĩ makaga rĩngĩ mokĩhoera ibanda na niĩ ndaririkana thondekaga irio cia ng'ombe. Ngĩmwĩra nĩ sawa. Kĩganda kĩu kĩrokire kĩratahwo. Aranjĩra nĩ gĩatahwo. Ndĩramũria kũu ti kũmomorwo tondũ wathekereirie andũ ibanda. Hallelujah. Nĩ ihinda ritũ tũtũrĩkie rũthingo magĩkuonaga na maitho mao. Ũcoke umagarĩrie indo ciaku hau. O hau watũrĩkĩrio rũthingo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ ũhoro wa ibanda gũthario nĩ ndamwĩrĩte na nditinda ngĩcokera ũndũ. No muonaga ta atarĩ ũrathi ũrahinga. Mũkona tarĩ thirikari ĩrarũa na andũ. Ona thirikari ĩkĩrũaga na andũ kana ĩtekũrũa na andũ ayo. Mũtikariganĩrwo nĩ ũrathi wa gũka kwa Mwathani witũ Jesu Kristo. Ti mahinda maya nĩgũgũkorwo na mbugĩrĩrio nene. Nĩgũgakorwo na mbu mwena wa itherero na mwena wa rũgũrũ. Bwana asifiwe sana.
kũgwatwo nĩ kĩrumi nĩ arĩa mekũhingithio rathi. Korwo mwataũkwo mwĩra Ngai nĩ thengio nĩ tondũ nĩ mũiguĩte, nĩ muonete, nĩ mwĩrĩtwo, mũtirĩ ageni maũndũ-inĩ maya. Nĩ ndĩmwĩrĩte. No Saitani akarehe meciria-inĩ maitũ tũkona maũndũ mothe nĩ political, nĩ politically, tũkariganĩrwo ona ũrathi nĩ ũrahinga. Na ngĩkwĩra kũgwatwo nĩ kĩrumi tondũ na ibanda ici igathario no andũ na igatharithio no andũ, no ũrathi marahingia. Haiya. Bwana asifiwe sana. Ona rĩu no ngwaria. Gũtirĩ thayũ. Thĩinĩ ya Ngai ndĩrĩ na thayũ. Bũrũri ndũrĩ na thayũ. Roho wa guoya nĩguo rekereirio. No rutĩirwo magongona maritũ mũno. Mbĩrĩra nĩ ciathamĩtie kanua na nĩ ngwĩrire kĩroko. Na itirahũthia mĩrĩre ĩraingĩra kuo. Itiraira. Mbĩrĩra itiraira na itirahũthia. Ngai tũiguĩrĩre tha. Ngai tũririkane tondũ wĩ Ngai. Mbĩrĩra itiraira mĩoyo, itiraira mĩrĩ na itirahũthia, na ciathamĩtie kanua ũguo. Sunday nĩ tũgakorwo na mahoya kũregana na mĩtino ĩno, kũhoya Ngai atũthare ũgwati-inĩ ũyũ. Mũno ti kũregana kũhoya Ngai atũthare tondũ nĩ ũrathi ũrahinga na ndũngĩtuĩka mũndũ ũgwĩtwo Peresuza. Nĩ ngamuonia ũrĩa tũkũhoya tũtikae kũragĩrwo hau kĩgongona-inĩ kĩu nĩ Jehova. Daudi athire handũ hau mũndũ ũcio aninĩirwo, maandĩko maigaga agĩcinwo nĩ marakara, tondũ ithandũkũ rĩa maathani njĩra ĩrĩa rĩerirwo rĩgerio, rĩarĩ rĩgerio njĩra ĩna marima, ĩna mĩriko, rĩkuĩtwo nĩ rigico ũguo ya mbarathi rĩgĩthiĩ kũinamĩrwo ũguo, mũndũ ũcio agĩthiĩ agĩtambũrũkia moko atĩ arenyitĩrĩre, na nĩ Ngai wathanire. Ũyũ Ngai ndarĩ itherũ. Ũyũ Ngai ndarĩ itherũ. Tũtikũhoya ta irimũ, tũkũhoya ta andũ ũgĩ, tondũ mũtongoretio nĩ mũndũ mũgĩ, kiugo-inĩ, mahoya-inĩ, Roho Mũtheru wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha. Ngai nĩ amũteithie ariũ na ithe witũ na amũrathime. Kei tũcokie ngatho. Nĩ thengiũ mũrĩithi ũrĩ tha. Nĩ thengiũ mwene ũhoti. Nĩ thengiũ mwene hinya. Kiugo gĩaku nĩ kĩrahinga mũthenya na ũtukũ, no ithuĩ twĩrirĩirie kwaga kũhingithio rathi. Ithuĩ twĩrirĩirie gũkwĩnyihĩria mũno na gũkwambararia mũno tondũ wĩ Ngai. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ona mũthenya wa Sunday tũgĩtũngana kanitha-inĩ wa Njetha-inĩ nĩ tondũ wa mahoya ma mĩtino ĩrĩa ĩkuo. Ngai no tũrataũkwo nĩ atĩa kũrathiĩ na mbere. No tũteithie na tũhote kũrũgama mwanya-inĩ nĩgetha wĩhokeku waku wonekane. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ndakũhoya nĩ tondũ wa andũ arĩa mangĩruta indo ciao ũmũthĩ ũreke rĩtĩkĩrĩke. Sadaka ĩngĩrutwo mũthenya wa ũmũthĩ, gĩcunjĩ gĩa 10 kĩngĩrutwo mũthenya wa ũmũthĩ, maciaro ma mbere mangĩrutwo mũthenya wa ũmũthĩ, na igongona o rĩothe rĩa kũmomora na rĩa kũhanda, Ngai ũreke rĩtĩkĩrĩke. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru.
twahoya twetikia ona twacokia ngatho na ithuothe tuge amen amen amen. Nĩ wega nĩ mwekĩrĩrwo paybill number nĩ gũcokio hau, cokia namba ĩyo Lucy na wĩkĩre 41981 na andũ nĩ maroria kana no yaparĩtaga ĩrĩ o kuo na nĩ njega. Ĩno nĩ 880100, account number nĩyo 443464 na no tũrĩ ĩrĩa ĩngĩ ya 41981 na ciothe no cia wĩra wa Mwathani na ciĩ kũndũ kũmwe. No ũhũthĩre na namba ciakwa cia thimũ na ndũkaigue wĩna thĩna iria igwĩkĩrwo screen-inĩ. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Bye bye. God bless you. Kaine kwa urio etiyoru nao nĩ makaigatwo na Saitani wao amwe. Gũtirĩ gĩtonga kana mũthĩni, gũtirĩ mũthamaki ũgathurwo, ithuothe tũgakorwo twĩ kĩndũ kĩmwe mbere ya gĩtĩ kĩa ũhonokio. Nĩakũngania rĩothe mamwĩhokete, amaige guoko-inĩ kwa ũrĩo, eki-ũru nao nĩ makaigatwo na Saitani wao amwe. Nĩakũngania rĩothe mamwĩhokete, amaige guoko-inĩ kwa ũrĩo, eki-ũru nao nĩ makaigatwo na Saitani wao amwe. Mũthenya ũcio nĩũgakorwo wĩ mũnene wa ndũrĩrĩ ciothe cia thĩ ĩno, onao araika kũu matu-inĩ nĩmakambĩrĩria kũinaina. Nĩakũngania rĩothe mamwĩhokete, amaige guoko-inĩ kwa ũrĩo, eki-ũru nao nĩ makaigatwo na Saitani wao amwe.
guoka-inĩ kwa ũrĩo ekioru nao nĩ makaingatwo na Saitani wao hamwe nĩ akogania rĩothe mamwĩhokete amaige guoka-inĩ kwa ũrĩo ekioru nao nĩ makaingatwo na Saitani wao